Kwana korwo na andu mari na iheo mwanya mwanya cia kugia ndugu na nyamu cia mithemba mingi ta nyoka. No Stanley Gaitho ni amakitie ikaria matura ma Kabwe na Mathare-ini mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a thutha wa gutuma ndugu ya mwanya na njuki. Stirenda gukuria niki ne ngicikandirie no ngikajurira ritho. Njuki yo ikaine na kuruta ruvoya na kuratha andu na makiria riria ikugitira uki na mana mayo matigathuywo. Indi Gaitho ekinyagia miatu-ini na guthuiya uki atehumbite ithaga ona rimwe ria kwigitira na ndarathagwo ni njuki. Ndambirie nie guthua marima-ini njuki ndacikora irima ndiacitigaga riu nie ndatindaga haro mucii tondu nithie ndacogotha njuki ciaratha andu njira-ini no acio matiamenya ndina kiheo kiu riu giukite gikurite uguo. Muga ni miti huthagira no ti miti miti ni yakwa ihinda inini ugacoka ugaconorithio wito hinya wa Ngai. Tukenda kumenya kai guthiaga atia riria ekinyia miatu-ini na gutuma ndugu na njuki. Kuma hau ngiuka uguo nyambitie gwitwo ni andu riu thiete kuingi muno guthua nginya ciregeire kwa mundu nyumba ni ndutaga cie muti iguru ikugiite no ngurutire na cie irima no ndutaga. Gaitho gatariria na ngini yate we to ukiendagia amu ni nginya njuki cio nyene kuri mundu wothe wanikite mwatu no nduri na njuki. Njuki enda he kabeit karia gekiragwo mwatu-ini ga gwitita njuki no ndikumera eni nigetha ciuke alafu angikorwo miatu yaku ndiri njuki no ngurehere njuki ndiciikirite handu nditaru ndiciikira tukunia ta tuboco ngathi ngonori mwatu-ini wa mundu ngaciendia guo ngakiona ka daily bread. Aria mamuwe akiruta wira uyu onao makoragwo na ciuria nyingi cia uria ahotete gutuma ndugu ino. Tukenaga na tukamaka kira kigiria Gaitho rumwe ni njuki na ne cithuyaga ona muthenya thaa thita urataru ni athuya mukionagira na maitho ndari kindu akorwo agitumira nikio Ngaitu ona akorwo twagithuira miaka 10 miatu ndina miatu-ini na Ngai na muti ona ngioka thaa thita ni tuthuyaga na ni ngakorwo ndi kunene muno riu kumucie gwakwa ni murona mbica-ini tondu Gaitho ni kiheo kia Ngai na ndigwiciria thiini wa Kenya kwi mundu ta Gaitho na ni mwanake wina kiheo kia bata muno na no njurie thirikari imuteithie tondu ni reke ngwire wa mbui nie kuringana uria ndamuona haria anakorwo agithuya njuki nie ndingikuhiriria tondu ndakwira na mana macigutwara ihenya koguo ni no hoe thirikari we wi hau uguo aiko we kuria thiini wa KWS kana ringi we thirikari ya guku mwena Murang'a kana ya Kenya no uteithie mwanake uyu niguo taranda teno itige gukiurira na undu uria thomete ni mundu kwa gwitigira undu ku approachaga situation ategwitigira kuhana atia kana kuhana atia. Agatariria uria njuki ciendaga na biashara yacio. Afu he pesti eho ya njuki pesti he honey badger he getagwo ant he getagwo beehouse hana tuthigirire riu no gathigirire niko koru muno tondu geguka haha kanyue uki na gatirathwo na he ngiuka egakata haha etagwo beehouse ukona kari giko kuni turete na mimi pia ni pest ile kubwa zaidi kwa nyuki. Na kuona andu aingi aria mari na iheo ici cia mwanya moragira thi ta mirio ya ngia Gaitho agaikia ihoya kuri ruhonge rwa nyamu rwa KWS ona acirutagwo gutangi koguo Gaitho ni no njurie ni kiheo kia Ngai na Gaitho no njurie thirikari kana andu arendi mwega no mahe Gaitho wira na tuhande na tuge miatu mingi nigetha andu ta Gaitho monaga mawira makaga kunyamaria andu ta acio. Ni kimwe kia indo iria iri cama muno thiini wa thi na kiriragirio muno ni andu aingi Gaitho akihoya thirikari kunyitarira nake gukuria taranda eno wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi.